Tumia Kanya Mayari, Nigado Nayoga Koro, Okishagra, the retinue to the Yomu. Top of the top again, you told me to talk in the Florence. Kayamono, Horaku. Tomorrow, yes, Karibusana, Asanti, Quanine Molo, Itoni Moro, Mora had it about ya. Moro town, eh? Molandamia town, eh? Headed that Kavagadura no Monosio, Gukumakoria, Kirisoi, or a Gruoni, or Camoro. Garara na ikuru kwa mwena na ikuru doa diga ka mwena ugerida mwena osio yes niki kira mwatu kiri ya mwena wana ikuru moro try na rukoguru igi mwena diyo inene mwena lori for the last one day or two ni kurete ture hariri ya rukutaka taka miguta tuwajie kuhada kwena angaragu mwena osio asha ito kutri na angaragu nogeka dogi yaga karati dogi yaga miji dogi yaga waru bebe ni tunakigethete hizi tutia higa tuina gani tunashokiri ya gaigado nikire danadu wa moro nikire danadu wa moro re jikarite moro matiko maigemono kuhu nidi mutori wa moro na kire danadu wa moro ni kuma tugata dhini wa national assembly nigeta tuvia na utofauti kuhu waeda kituruwa kia omu kia buge kabisa ya kademo tika naka mwaka ngevee murunga isha shio tati nengo dikiri ya adoniga na adoa moro vena ome kuria shio ya thank you na nengo menyaka na modo shio ugu wa ratu wa lidia kama ya kaa higia thank you asante sana thank you. Murati kile kutuonagi ya jaroge yake kuga kumamu wanawe wa gedi mwana wale yoge thegi muno mwela oleri na mudhikirili winoro tv hale hothe ole theini ya wafuroli wa kenya ona jaya furoli nida alia keri lia kuwara nilia dereti ya keoteti ngwela katuthia kudo kuige muno kurea guwa vetule kukashalia ageni adumatika nita maga wakatuka alirilia maudogorani maukulia na odhiwa nabire tuigirete gini itura lia moro lili alire theini wa kaunti ya naikuru na muga ni mitone Florence Wairimo oikaina muno mwanoshio wa moro ta mama afya nedaigua maki alia na jorago wakirejia mwela moro kutile na ngaragu ya ada todo moro ni furoli muradhime ni furoli ole otoga muige ni furoli wele ya raliagana ni furoli ole ya do mekeo muno meru tagira wela wao meri magira idoshi yao na mehanga gia no moro ni kule ngaragu kiada none ngaragu ya maedeleo kana ngaragu ya udhii wa nabere na niyo dede ya datukoro tukimimulika na mutumio kweto Florence Wairimo kana mama afya o wakumago kweitora ria moro Wairimo itoka ide karushine na karibu sana thank you kama huko neguo yes kabisa moro heru watia moro ni kwega moro daigwa uwa ikara moro tauni jikara ka moro tauni Lidia jiri kakua le, taudu hede tuwa kete moro tauni na inoro le diyo le. Tauni yeyo, yaari deke le liye. Dikane yaki ya gelide. Otu rageli ya kumido deka. Diguga nejega. The planning ya moro tauni is very poor. Todogu ishiria mifagiri rodi ya limiega. Noni jite ketie. With good leadership, mado no magirire. Haya, good. Eleketobe tukumenye. Florence Wairimo kana mama afya nu? Florence Wairimo wakafi. Nide mutumia. Kumamoro. Mutumia wedeto dhi wanabere. Mutumia wedete afya adu wa moro ikalewega. Mutumia wedete idosia mugisi ikalewelesi agireire. Mutumia wedete yuzi igena uziwa nadere mutumia wedete atumia meyo kirilie na mutumia wedete gai ee weta kwa mama afya ee nike nye tutaka wira digitari I trained as a lab person in ETS na matuko mashima kwa mode dora kwa tutaka wira digitari na rilia do kire moro in 1990s they don't really need ya kweda kuhigura divitari moro todado ito madhi ya gana kuru na kukithi yudu mwehide mwego wikuwa mutumia wari jirani ni yudu wa kwa kukia mwanaweza kigia nalite in placenta jogwe kilega kuma mudhuru wako alida gitari is late ni ya hurukire angai ya mwige hado hega aliga kado wale atheru and tukiura ni ya tiriri weta dagitari koro ni mutumio shio ni yali na haduli ni yagi ya mote ibirie dagi ya kuire na niguho kilina leishiri ya noto ige digitari
after consulting andu igendo ni monaga moro dikinyetie kuiga thibitari no idea ito de ari horo wa kuthondeka besha kana kugia na maundu manene idea ito yari atiriri kuhonokia mwosho wa mutumia kuhonokia mwana uri ungiuka eno ndungihota kumuhonokia. Yes. Mm. And how does it lead to more? Niku gora wana nidonde kagado muno. Wana nituika ga medical camps in memory. Ya mudulisho tuwede chemuna itago Dr. Mungai. Na nikiodu majitaka mama afi ya todu. Uhoro wa ugima wa mwiri. Ukura kwa igoro ini yakwa. Na nigeke noge ya kwale ya guwe na dole magika na afi ya jela. Na dina kehamu no karugio na madagitari maitu. Na hariamu li madagitari. Nidramu hoya. Kuruwa muamenya adwali ya marakuwa. Kama wende wa marakuwa makirete ya makuwa gaidi ya crashes. Da inspectora leadership ya tuwe na yomuzi. Atumia ya mebuge. Toni yuma gedi ya kugia shiana. Adwali ya mebuge. Uli ya tulalena ezizizi. Kana kio ya kuwaidi ya kura. Kono nigo magira uide keo. Meru tina madhi maikani na madagitari. Mati yekwada madagitari maikale bodroom. Maikale moranie. Marona neti yogo zena weha. Nigeza to solve the noyo. Na kama nego kwela kira niki jikira garu ogoro yakwa. Adome na insurances. Kogu wabuge na mekwori. Na MCAs maradhi big hospitals. They are covered. He mutu miyore ya wema shambani. Dali ginya insurance. Ara kwela nyoba. Kama nogo leto odevi vitari itago St. Joseph's. Hario domo etona netena mudhuri wako. Ngoti ya detu kaigata moro waru. We are losing. No dimaka gako lose. Todo mwoyo doguragu. Kukule ya guka gahono kia mwoyo wa mutumia. Usureda kugia mwana. Na agwele. Atumia ni maraku. Wana kumbeguda ini. Todo matina beshe siya guthi vivitari. Naone juga mutumia urogeki nya St. Joseph's. Daka ima mragoshi ya tali muhe service. Even this week ya mutumia turao palitri. A very poor mother. Neka ide tuga adhukuru. Nina nuwa akulimia. Kukwe oka ita beshe siya kesiyo del ilalini. Filtiri ya rase. Ivata toni ya rake ona mutumia. Mka ide tuga keke nada. Sia kisingi rio medha niti na kinya agirinya. Na mwana odagiragi ile mwana ega. Kugo nigo zige dieta. And I talk with my son, Peter Kariuki. Na Kariuki na igwe dete, todo ni unhi itagirira. Tulega, dadi aigiri akia, tutikanae kuiga tamuru waruo na umwe. So we decided, netokole ha dagitari, to netoko weta dagitari. Tokole ha dagitari wakugonia, nigeda to save mwana wa mwiri tusho. And I thank God. Kana ni karari kega, na nimeku ino kame save. So tagishi yekule ya wotaliriri. Private health facility. Ni atumia igana marakwa. Virikari ito hii nere siria. Atumia na mwe buge. Deshire gano mwurele na atumia ito. Mwurele siya na ile irakwa. Kama uwa nona mwanagashi ya wakale moku uhia. No hena nasa ulieko tako facilitated. Hena dage tari ya kwa nukia mwe wake. I thought this is more than the crashes. Deshire gano abuge ito ni mego ukira. Na nikio dire da kujie bugeo. Netodo nega tuka, the voice of the voiceless. Mutumio shu imashinani, ureda ote hivyo. Mwano na imashinani, mudole ya kari kedo ya kini. Haya, lebi muna mama afia. Na niwe agano doa hilo shumura akili. Tawa ute hile liya doa shumakili na madena. Lele ya magi uka difitari ine. Wawugati wikareta moro kuma 19? 19, dokile moro 1986. 1986. Yes. Kwa maudu maku maigewe kira moro. Wanasiana siya kuwa igire moro. Ni madena mariko magi wanata marede ni waitura lea moro. Moro tuwa jireje tuge atiriri. Odorea mune na inaure ya mulitu muno. Ni crash zilia siya tokolire. Na nejuga ga kuruwa doma amenya turi mire dhayo. Todo tugire mira dhayo. Moro noto ikalewe gato doni kuri utoga. Ona tuwa gabesha li. Ilione nige na gidomo kia moro ni kega kama u. Gwezi ya kono kwa anaraizo nige tutogora gia. Gidomo ini. Todo utire raha nige muno moro. Kugushi ya nashito ni idoma ga. Nashionaga hopi ya eholi. No gidomo. Asialito ni magera gia muno. Na modu alemi ya gudomi ya shia nashiake. Na ole toge utago transform moro na yone kei jagari. Niku he shia nashito gidomo. Hemu dutoi moro. Ubi mura moro niku. Moro e Nakuru County. Moro ya li nene muno todo joro ya li moro. Kristo ino then south ishi ya li moro. Noru isi ya gaya nilio. Tu moro ni yo constituency. Noru jingine yo constituency ya nini mono dini wa Nakuru County. Eriga neti ya na Joro. Kaliga ni ya na Kruso inodi na South. Umete Nakuru. No ugere ya Joro. Oke Elbagon. Elbagon is Nakuru. In moro constituency. Na ugegera main road. Uge dina Eldoret. Uge kinyadu etago kifuja. Uigire moro. Moro uge kila kadumaha na atea. Moro ijuwe tulia duode. Weka fila shiode, the face of Kenya. Odi wa Kenya we moro. Todu communities shiode si moro. But the majority communities nige vii. Na Kalenjin community.
na agiku, those are the major communities ya shiku. Aya, thank you muno, na guloka zayo na wage shokio ya gane mukara na gyaru ule ya kuagire hile kafiri isho shio the chile dene wetu lare moro, kano kugate? Ijugate rili, nituoneke zayo kuma tuwagi ya na kehikani uweke tura edakuli mirira toni digitaka kehikani otodo nionaga the country is like a family kama uni jona kwa kumaudu matikorogo memega always ona kwa kumaudu matikorogo memega always noto ugire mirira na kurekanira na gutiganiria noto dhiro gedo tondono na mutimi ya getura alijikana gole wamu ikekere wamu ikirie mukia jereria kiko kio kitigitura wega noto ugevye tukirekanagira ugutura igata community tukirekanagira haria tuwa kinyanire tukirekanire na tutikadego kinyagana gushia noto dhiha dohara yu ona gutuika tadutura arora idhura no nigo kwira incident irali mushorwi mwanake wa community ya Kalenjini akiinuka ni yaka urizo ni mikora na agekua nekirehe vina muno last week na makiuga na kukikia na katuguo ni mekweda kweri hiria nono jokerie administration gado the security machinery todo horosho no wahore rizio na dimere ya tereri kono no majuge kono na nijuru kore maigua wikoyo no guire guito guitha na nitueda nite na mwge kuhu dedete gui todo ni muimadhiri last week batu wano hemu anaka watu nilo fiki fiki na jere ya duwa duvi amoro nedemwede tena demusho okerie gado tono maho no kirie mwanake wa Rugai, no Kalenjin, agere tabu ya tabu kifu ujani, hali forest. Akinu kake tunyo duvi, na agitema goru muna, na daimete wadi. Anaki ito ya maibu yungu makima na kifu ujomu makimuwa, na agitari agi makimuwa ya makimule hezi vitari, etuwa muta agike ina muna. Mati ya diya kumenya no, mahu uragere adhimu, no ali, a Kalenjin, young man. Na ya ni yake kuyo, na baru ya nagidhikiri yake kima anagajira ishi mamu kono kiri. Kuhu igeda kuga atia. Hivyo taduwa kawaida tutiri na uru. Na ni igeda, aduwa siyasa. Kire tuwa hile unikuli mirira muno, ni dhayo. Dhayo tuwa ule mirire. Na hivyo vetu ina kioto vya ukoro moro, todu muyuda itu. Divu shana ni muguda turuwa ya todu mudwe na wake. Fata iti utuwe kire kiyo mudu alimi. Higeda tuwata kule rashia na shito. Thank you muno. Walimua kafika na mama afya. Niwe waru kama gete giyoteti? Iye. Kireko? Dahe dhararu kama gete counselor. Aha. Na gituweka nominated. Iye. Gituweka counselor moro 2-3 that period. Na nojuge. Moro community ni uro ya dama rute. Leza nominated ni uedule idesha. Kwa gudule waru kama uga dhuluo? Ihi. Ok. 2013 ni waru kama ite? Ni daru kama ite woman rep. Aha. Wa account heo le. Ihi. Na juge nwe gandari na baida tunadao kire jere ilu weka campaign. Na ni tuwagi shidiro ni mirebo wa mutumia agada. Na juge na uwe gandito duka mamahida na madhani magai. Na unakeno wa moro. Unakeno wa moro. Aya, dia dautura li, hedeo waru kama iteri, ni maudumari kwa wadha omire. Maudumari ya dadha omire li, ni doni liyo kura wa kuwa ya kura. Adu, maraiki ya kura, kugura kura, na adu, itiari na uigiri, eto. Na wadhi yaga kitu wakura hemu duravu, maita matano, maita ikumi. Maratadi magigira kama rugu yetu kani maratadi maraho dhiru. Umudu wadiki olie kweda. Na digwe shiria nini doni reke hotona kemwe. Na agikuru jubiri dego dhiorera ya with IBC. Kana kumye na another system. Ya hithurano. I'm telling you. Na nguwe shaneke onadona news oro. Ono anadumaradi PNU. Ono kulea dumegudhi na independent. Tondo tura higa atereri. Agikuru na tura adhi ya hithurano. Gekidhi ni IBC. O jubiri comes out with a system. Eri ya kule hea atereri. Kwena uigiririku. Haha doa ya hata anuma ikagia kura re. Haha modu ma ikagia kura maitamatano. Kwa re hidi ya nominations kana hithurano kinene. Hidi ya nominations. Oh, hidi ya nominations. Okay. Ewe ukihoto nominations uke dhama. Ya dhamire. Nye mwede ya kukura no ya dhirire. The following day dali mungu dagi gada bebe. Nye jiteketi ya tiriri na weterera. Todo mahida ni magai. Na mwudu wa hotono wega wetikira uga dhiweko odongi. Todo nye kama uu tomaka ate push maudu ate noma kagoro de hago tuga da the community. Tadu hidari de dugata ka community muno na dhiri gite ini. Atiriri ni haa hawali kire na baiza tu. Ya kia ui manorepo. Kire ya general election kana nomination. Nomination. Nye dia dhiri general election. I never jumped to another party. Edai gane dhire. Wa hotono nomination ni wa support ilo le awasi dhiri. Yes. Haya hedone kaunte ni maru ureda itura remwe kutu ureda itura remwe toni kujui madhi na mamoro ni kwenye onete tukirira tugekena
na tukienda guko nyicho katuya mathina maya memoro weheretie thina wa uhoro wa ngima wa muri ucio ni waririria na uhoro wa thayo riu ni ugi ni gukiri na tho mathina mangi maria makomoro ni tamariku mathina maria mangi memoro ni riri ni tuge uhoro wa atumia ni kimeka atumia mati atumia matiri hinya wa besha atumia ije kama ni gukwira thina uria ngukirona ndu andu ingi ni maimire migundaini na ndu gatare nginya uri nguroni na ni ngena gatone ugaga ni wa kadete moro mukorobothi kugo niwe andu itu ni kuma 1992 ni maimire uri nguroni makiuma kiringi tututhiaga tugiukaga tugiukaga andu tukigete andu etagwo mucori no ni ndiraho ya ngai ati maundu mothe ni meguikara wega kugo atumia na athuri na ciana mokire ki moro na ngwiciria moro ni ndu twi framira na muno itagwo kasarani kasarani nio ise gikiria kinyo gikikithira nganio na tagikirite kithira andu mari na kwao na gwirithina wajiriria nuri gatha niho ndirenda kurehe mutumia twajiriria na shauri nuri kana kidawa ni kwali shauri andu makingatu tugithi forest andu kiro forest ni mekuma na no forest ni kwa andu mari magani makirenya ni bogo na kiali permanent na makahota guthomithia ciana ciao na andu mero mehereri makiuma mario shoni makiroku ni mutitu wa thirikari mehere no ni ndure kama undakaragia no ngaigua ruo na ngona ni hagire rinda shiguri andu maima mari acio ni ri kuri andu macokire makiristise to mari acio ni the Kalenjin community ni mahiru migunda agikuria mari uri ngwe ni mari hiru migunda niki kiagiririe utongoria wari uri wari kuo urore na ritho riatha andu uri maimire forest icio na makirote to ni nyuma kimenyagirira mitiri coka iyo na inyi maheo ikaigiri igiri kama ni ura imagine cio cio uri waikaraga mari acio ni ura waikaraga moro forest eka sarani muikaranagia na cucu wanyu wina karumu kamwe nyumba iheaga ikaheania ciothe ati ugithie gwiteithia nake ni arathie gwiteithia na ni uramia cucu wa collaborate ni ithiraga ni urona scenario iyo ndari wira ndari mugunda koguo ni kweterera hau na ni turona ona ugithie kasarani ciana ringi tithomaga wega ari marriages na nikio ndenda kurehe mutumia tondu ni turenda kuempower mutumia ucio na mutumia ucio angituika empowered atia ni ingihoya thirikari ya Uhuru Kenyatta irori andu a moro na ritho riatha andu aria maimire forest matiri matuika resettled acakuri matiatuikire resettled aria maragiukire riu ino yari ndito via 27 ri mari uku integrated kundu wonete mangitwarwo tugaga no matwarwo tondu riri aria angi matiatwarirwo kana mbeca icio andu marihagwo ngiri magana manari mundu angirihwo ngiri magana manari ona agithie na guku kienyini kana kuria kwina migunda mineneri ona maruku no kuria andu mendagia migunda mundu ni ekwigurira ona nuthu ika kana ika aikare na nijitikitie thirikari ina goodwill andu acio no maheo migunda guku kasarani maikaraga ri itura riri wagwe taria kasarani ni okwigurira kana kuri gwa thirikari makiheo niyo na tari kuheo andu acio maheirwo kasarani na no njuge hindi ya thirikari ya Kibaki nigo kira ndu gwituka ni mekuheo migunda njaga Karumi akendia mugunda wake wali kivurini no kono waigwa na Highlands no ni ndu uria undakari ugo kora ndu aria mena mbeca na aria mena maundu manene ni ma benefit ya migunda iyo ugo mutumi uria tari na no horo wa kuga ri to ni menyaga thuri ni omoragirwo muno kugo kone ni atumia matigirwo mutumi ucio tari se utoyi wa ofisi ari uku kasarani na ni hojuga gatire nikyo turenda leadership ya mutumia tondu mutumia etha tondu kama ndigwe cia nini ingiathire njoe mugunda ona kuota ngionaga atumia magicaba ngionaga cucu witu ekasarani wauga atiriri wairimu ati ni tondu wa utongoria kwiremwo faith leadership nigo waiga ni utongoria uriku uyu wiremetwo ni utongoria wa gikiro kiriku tondu umuthi twina national government na twina county government twina mumbunge twina andu acio othe no wagite guteithia andu aya ni njuge atiriri hindi iyo kwari na councillor na ni kwari na mumbunge koguo andu aria nimangiikarire thi maige atiriri ithuĩ twĩ haha na nĩo andũ aitũ okay ndũngĩgĩtuma ng'ombe kanue kana mbarathi iragwo ndĩngĩgĩtumwo kanue ĩgĩthĩagwo matamu no rĩrĩ ndũgĩtige mũtigĩtige kũrĩa na kũreheirwo na arĩa arata aku ũkĩonaga mũtumia ũrĩa wĩ harĩa kasarani kamau nĩ twonengeretwo irio he mwana ũrĩe mwana ũtige mwana agĩkua no ũyũ watongoririe nĩ tũkuga nĩ leadership ndarĩkuo tondũ mũmbunge ũrĩa warĩ kuo rĩ nĩ angĩagĩrithie kuona maũndũ maya magĩthiĩ wega o nĩ andũ arĩa macetwo kuo nĩ arĩa mara deserve tondu ndigwĩciria kũrĩ andũ maheirwo kũu makĩendia mĩgũnda yao tondu ndũngĩendia mĩgũnda kamau ũcoke slum-inĩ na no hoi hoi na nĩ ihoa rĩakwa ngai angĩkandeithia nyingĩre mbunge ĩyo nĩ ĩgakorwo ĩ topic yakwa ya mbere na agenda yakwa ya mbere kũrũĩrĩra andũ a kasarani
Marutuoku naria ge integrated to the IDPs yo go katari morole wisha ni gemuno casino to shagi to gemuno ku andu makoborete nyumba kona gatumia cio ni marathi marimia ni kuhurira andu nguo na matire na uhoro wa uturo wa rushi ciana cio itige githo matondole ni siringi magana America mau kuri miari na ni cuire da ni cuira thomithia mwana ri ni cuira ri na mwana thukuru ri na ngwireka mau na ni getha witikie kwina thina ri every year we took a medical camp in memory of that man I loved. Dr. Mungai. Dr. Mungai. Kukire ikia medical camp. It was the month of December, November, and took maragia shiena. Na this time, na ajine mwanake ogira interview aga haweta go Sami. Sami, akura guna Red Cross, ni mwanake enye dete muno. Todu ni agaravya kurora madhina, ma yuthi, ona atumia. Ake jira, netoki maragia nake, imwana. Todwara wa mutumi ya ratho kumama kana Amerika maure na enyo bayago kwa oborari kwa hili niyago hotakona giligirisha kwa gimali ya mwana kugo netu metaga tutiagaka shia na magana matato every year mana togimaragia akijira hali nake na digushiria ni moi anake na meform 3 na matire magimara kama hili togimari ite gini anake mename yaka 27 ugo niko kuirate ya tuina dhina and most waro wa ni single mothers todo matire na hinya etodo muthuri ya gini yago mutumi ya wena muthuri niyago hili muthuri ya kire mie aike koroga na haria mutumia na akiagithia kirimie nigetha makihote guteithia ciana cia angikorwo kugimaria mwana kwina thina ri tanjira ina kuguthomithia mwana taturia kiriri ngikorwo ndona urari ona ruo ruinge muno na morona ni ne demiyo kugo maundu mari uroiga no jire mwiroreri atige cuje kinene kiamo ni maundu mama moroni kundu kwina ngaragu nene muno ya ukuria ya uthii wa nambere ngaragu ya wanjiku kwaga murumbuya nima ajenda yaku ni iriku ni ajenda yaku ari na ihoya riaku ari kama ni tuheagwo mbeca cia CDF na tukaheo mbeca cia Uwezo Fund na tukaheo mbeca cia Youth Fund ungiuria na kiamoro gutirĩ ũrĩa wacemania nacio mũmbunge raheo mirioni igana Kamau anake makoragwo na nduthi na anake a nduthi ya Elbago na Moro na constituency othe nĩ ndamũgeithia tũngĩ register companies na kama ugwire na ngwici jema samia ra kwirire ha ati ithuwe tuonaga contract toka kabara kare ka fida ro dugoita mahiga contract ya kuma Nairobi kana kuri kuma no kokaga na andu ake na maroli huko gutiri mwana ke mituthia guthondeka kama utongere register na kesho me digital ni mari sakori to register company ri ni handu ha contractor wa guthondeka kabara aimena ikuruka na imena Nairobi ri maheo wiro cio ri tungiuga ni turathie kuri waikaraga mukorobothi kwezi kuleta kwa Rosewood nimegu waka kiladhi ke mweko uli kiladhi juwa kikiliha kwa milioni anakia neyo megu waka koroga magete fudi engineer wa ni ya reho ne toko muliha anakia so megu wikira magana matano kana magana matada toke muhuko anakia so matiga soka kuthini kalegi masitu wale sako yao makevi ya gegu bato kana magia ke greenhouses we have to come out with the policies siya kuwe mpawa anake nigeza mutogoli ya kihituka haule matria da hada uzati mama shinakeni asha nena besha siya the rise pet nige yage tega hituka yale makajira maadhi roga ma kegi kobe ya shai keshidi geno vio kenwa kenya nyeshi vio kalire na ilovi kana anga kirire moro beno gorani yaku nore ya weho neriko nye gorani yaku wa neore ya weho neatiriri tutionaga besha ni na project arafu kama rege ngeku eh ambia sura gorani yako na ole ya weho neriko gorani yako na ole ya weho ni atiriri ni ni go develop moro na ni ni investete moro kama ni digwe moro ni kurahe ari ona no gutiga studio gi no ole ya weku ori ona mushi dali moro na dali kidwa investete moro ona ria mano gutiri waka ka moro kugo maikaraga na ndovi kugo modosho ni ithe na wito ifukuria ngai riugaga atiriri ati hari ndo cia mundu ire ni hongoro yake ri na ngikorwo ni mendete moro ri ona ria maroka kuhoya itiri marega ku develop moro niki ugia kiona ngoro ni mucio gwa kamoro nigetha mwana ki ucio takire wira nie gukombora akige mpesa akige iratu akige biashara mbeca icio turatuga cia Youth Fund ugigitura ati mundu ucio ni endete moro na we ndari a invest ona gathunu moro kaunti ni kiti ondu kuu ni mwana tadhiri kari akaunti matuda madevolution ni makinyumoro hii jugasha na odoleri ni turakiona no ukono na KMC usio wiku wole kana alia meku wole turona alia maroka waka idoli tia duwa moro ni tuli nana kema fundi nina kama ukoro nene igu kuwe ni agiuma ni drakile divitari nene I'm level 5, 4 now na niye diye data fundi waja
Nino weta jita ka foreman, uka udolele. Geta engineer uka udolele. Noja kiro, niana ke amoro. Duta kiro era niana ke amoro. Mahiga gora ka moro. Ivatiria kwa gora ka moro. Kugu niye deda ko develop moro. Kugu nyobe ode kire kari, na bezele siyo de hudere. Ginyamu hakiro ala gine no amoro. Ginyoro wekile shisho no amoro. What am I saying? Ate niere, I believe, nijitika neti ya na adoitu. Kugu dogi wane nore da kura ya akwa. Nowe doreda kule hesiti gya kumoro. Na woka wane gero wogete. Adole mara woka gudho odeka moro ni adole kumanaja. Leda tuhumuke na obeleo. Leta tulatile ile weta mutumi yale. Weta muteti mutumi ya mama afi yale. Nima dina mare kuhetu kagira. Kana ushamana gya namo. Challenges. Challenges. Upeho ya gete. Ile weta we. Nini jambe juge atiriri. No juge ni gado we community ya moro. To no juge ni mahete gete yo. Dido na modo kujikiri ya muhuwa moru. Todo juga ga ninja daga nani hoya ga gai. Nye duke mwade kwa mwego githomeka. Ulea gwe higa in the society. No challenge ya higo kuru nebesha kama. Okule na adifitali? Adifitali kama. Nye wakule ya domaroka na mara da gozo odeko. Na matiri ebesha. Nye juga 10% yako na ya gai gigerere hau. Kama u imagine ya doge na dadate hivya gaishi. Nye wade na program ati tukikinya November. Imona shito no maka igi mali. Kana nyona giti kana ajake kuona giti. For the last 4 years, ne dola ajika gogo, I have to budget. Nigi, come out. Dako he shai yu mudhiri. Wada weke idafu, shai no nogu he shiri gigana. Na nidole rana keito. Oga he shiri gigana, maita matano, times 365, guheta besha shigana. Na besha hiria mutati agihe muanake kana mutu mia kana mudu, gini shiri gima kana matano. Ona dogo ke hede to dogi kata uke hede whole constituency. Nidire hede ado ituma dho omema na memenya tereri. Otire kedo kiafli, modoshi rako hemaga na matano. Na nekio muwe naga moroto tiga na giri, agi ya kura ni agulile. Haya, usho ni lina omwe, lina wambesa, lina ogeu, atumia mashema na giona uwe. Lina ruru gena uwe, atumia mashema na giona uwe. Lina tuge taru ugone uwe za kura to otuko. Dige hota. Na nuwana rukura shidhaka ugizidhi ya kuwe za otuko na maheni. Atumia matipwe. Nisi ya kinya adinashara dehati adinine inyinoke. Ona dieda adinashara yegole nyingire nyomba. Nono wana ruwa rumene maradhi yutuko. Anakina maradhi yutuko. Ejo na nimego kivya kodo. Ati na maheni. Na maheni maige. Kwele la adoma tuini matamanega gira. Aya, thank you. Kuda tumaito. Thank you. Tuna mama afya. Lewa kumamoro. Tura muleka itura lele elea moro. Tukwesta ukarelia, neguza umashi ulia shanyua, odomu na mawoni, ilia mudo tumire reinie wa Facebook, pia nabere na kuirole la Inoro Rushine. Kenya Limited, edia mega to amego dana buroti, reune marago itera buroti shia 1 eighth, iria ina special offer, na shihado hega, kuri ambuyu nyahururu, farafara ine ya nyahururu hudhie nyire, na farafara ine ya wakumu hudhie pesi. Buroti shishie na ready title deeds, ogo wale kia korea, ukane gero title yaku, hau hau. Kuena maaina adhitima, na farafara nejega. Buroti shi, shie kodo kuega muno, ugea kamushi waku, kana wake nyoba shia kujoridia, tamika wa ona mashukuru. Na nikio Soil Merchants, maga korona open day, tareki kumina nyanya mweriwe wakere, magutuware ukero rere burotishi. Vogoro ni mufashirive, todo ni kuma shirigi giri merogo mguwaja na idhano, na deposit, no shirigi giri kumina idhano. Weheke we watere buroti tare umena special offer, ni oduwaru shuruwega. Nigino urehe o kahora kahora. Thank you.
Thank you muno mwiroreri na muthikiriri Inoro TV tafarira ni Inoro rucine direct ni kumurika itura ria Moroto na Florence Wairimo wa cafe kana mama afya na ni wakuma itura ria Moro we ni cina ga jesikini asha niki todori agikore itura ya tuna corruption niri Eni umashini reke niri. Hey. Wewa hiyo kada edugage, duka kigonge sinu. Mm-hmm. Deke gwere, ule ni ejeteketi eni atireri. Mm-hmm. Dugiwa we mo Kristo. Mm-hmm. Na kutile corruption, naga corruption. Mm-hmm. Ona kushina nankini ni corruption. Mm-hmm. Na nikioro na mwage sinu wokeni, mwudu ya kurame yaka. Mm-hmm. Gwe example kari u senator, ujena, I'm sorry to say so. Adwa wito mati u senator. Matire mwa mwona. Noto nyane tokiri ya unake mwugi vikene nene. Na ajeshi yegege sinu wokeni le. Atumia magekire kere gole gimale dole. Azuri magekire na meri gole. Dakire ngalu niego biuka. Todo ni akio ni le formula ya gweka. Yes. Kwa gwa do hana gakindo. Haya, hena riri, hena uhoro kure to ke uma na ikuru tomorrow, but riu na ikuru le othe. Uhoro wa ado maikare the magayane ite kana magayane mahinya maria mari kuo hadu haithurano todo na ikuru no gwikira kafira nyinje murekanire ngania odusho ni mwaga asha todo ti democracy. Todo kono tukigo uguwele, todo tukigane na Nairobi. Tukio todo lele, ni a majority. Kendo kiria kira ni democracy. Todo tukigo uguwele, ni tuwa higiri ya otongoli ya mwega. Na toge kigo uguwele, tukigo hili ya the community, tukiga terege, kuhu kira gege kire kithi community, kana kira gege kire Eldoret, tukio uguwele, ya tere, turoni ya tere, ni toni tura ikaro uguwele, tuwa kihea na gaiti. Ogenora even the nominations, doge kora. Nono juge, Nakuru le, kare unakuru county le, the governor, ni agiri je kuhusprendi ite isho kuligana na community, which was good. No uhoro wa yedhurano dene madhirewe. Yemi, nigeza mbodole ya mwega adhuru, kutu takuwa takugate, netoko gana, mbodole koke na egero oli, akuroti mbodo koko hotakutu. Doe nejire mwe yako gali ya kuni na wagagu, ulea umana gano na hede ya siasa na hede ya campaign, hadu hatodhi kiwaja toka, fabani le kuwele uikaruwa vini ya dhuli mashire mwone ngani ya wedi yegete kina wedi yegete asha toto unge kiko wana tumia matigo kihaterika toto bodi zulumishe niyoko na ataikora wana tumia idhuli toko iguo kado toko ikora dhuli ya ramage dhuli ro na kama ugwele odomwe na niligo deshi ilagia ugeiga dhume hadu hamwele tuge nilali nilina nisora ilagia ngobe kana atara nchiri ya gora ganago uko kieni dhumeshi iguo mweno mwere na ngobe si siya kuge siya kusiya si kale mweno mweli metama li kondukono kuge na mashiaro nani huo buge wona kwena kadena todo dumisho ni ige muno adhuli ni ige muno mwatumia li makiagali presentation naru ya mabire kukone ya tuga 47 tureda itikiria kina ma itikiria kuna egero waka kodo utuwalide ya duwa mwono haya atumia ni waige thegyo neku no maga kuigiri ya waone ki eke gwere na nye diwe katumia ni madhora ine na umeto tithora ine ele ugevye kanidari atumia ni waige kuhugo pastor ole uwajagia kanida atake taga atumia wananigwa dorole the upcoming churches matage taga atumia atumia magima kanida no uhigiro ogevye madhiko atumia niyo mararuga na magithura inye tena niyo maruga kaliko na niyo matigegesi na watu ni hede yote tiye marega kugiri ya atumia nego kwerage nore ya uka abuge aguthuru tika wimelele aguthuru atumia ni anini muno kutile mutumia no mwadhuli ruo governor agona sene tago tile wadhuli ruo na ninyo egi weda kugati reri mweshiri ya niyore adumareli ruo na kuonani ya mutumia haliagiri ruo nego koro wali no mwishiri ya treri na nebu iradu wa moro mungedora nieta wakaferi maudumari ya jekagari jekaga tamudu jekaga tamutumia kana tamududu demuikaga tamudu wena focus na mwishiri ya dena ulea mutumia wakaga ni ya treri nwea tumia maikaraga megudaini na menyuba kuhugo ni ya mevara ni ya rume kugo maino kale maka igaterere turati leitua kugo atumia na ore maka agakuri ate murahi tuiri ate ate mekegwere na morore na negomu gomu hoya community ya moro ikarathe imusire murore atogori ari othe marugamite mutuige keherini
muthie mugikaguaga mugikaguaga kamau ni kigitumaga nyumba 10 kana muthuri wa itura kana muthuri wa kanitha athuragwo muthuri we na wigiririki ni tondu gutiri ciringi ikoragwo igicenjanio na corona mwakire aria mekwenda kuria na andu macinwo kini no tukirikiriria ri mutuigethe mutwana rice wakafiri aratura no arehe maendereo we ni endereithie araiga tuge horo wa githomo endete githomo atia ni athomithagia na kamau nguire out of ciana icio natugimaragia ndiagaga ciana thomithagia tondu na ndigiaga ciana ithatu nyo cia university na ndigiaga ciana ci cirathi ci secondary tondu uku kugimaria ciana ni wa capture mwana muciari ni akuire kugwo mwana warare guko kugimara ni socio ugakiuga andu atukatiru progress ya mwana uyu ri reke tumuhe a chance and I thank God tondu nyonete andu ngi muno thomithitie I have transformed their lives. I thank you muno kundu guko guko etuo Morole. Ni da domere wa rufaga. Elbagon Secondary. A very good school. And ndako ga idia headmaster wa Elbagon Secondary and the community na niwega. Elbagon Secondary gukire ni guthomithia mwana kio wa bata. Thank you. Aya riu ri hindi atwakora gukuo ri hewira ndonaga arutagwo muno wa bau. Wa bau. Ive cia bau na maudu ta macio no maturaga. Ide ino itoraga noti nyingi. No ando cio mako mari hinyiririku muno aruti ya wira ti tikire ti kabuni kabuni ni rona mbesa no aruti ya wira kona ni hinyiririku. Nayo niyo igiva yale ta lifeline ya ndo a Elbagon. Ino gidi Elbagon ni gukora arume ni ngikuri atumia na ni hongu ici atumia tugicinda gukura. Tondu ru arume othe to mari inuka mici na mena influence no mutumia ndakire kuri ari ngethire kuri mia kibaru agikeinuka. Juga Elbagon ni ri ni kuo kwa ride iria nyingi fiu. No no ona mititu ni agitwikire mugunda. Kugungo ni kugira kwa mitiri andu aria mari akawaida maria mekuragia hihi ugona mwanake ni athie mutitu wagura miti na njiriria somiru ndikoragwo kwa ni tondu miti ni yanyigire ru somiru iria cikunini ni muno na iria ruikire meja ni sokoro na ni sokoro and I thank God tondu ni thondekaga andu aingi muno a sokoro through NHIF tondu andu matirihaga thibitari no njuge ni twagaga kuona impact tondu no ahinyiririku ona guthomithia ciana no hinya no ukaga riri social responsibility sokoro ndiumagira kaiga ati ni tukwenda guteithia no ndiraiga no ukorwo makire mona mundu ungimoria na ni ndirahoya ngai ndahe ugiteithie ku ndimere ona angikorwo matuthomithiria ciana inya kana ithano ci andu a mamurutagira wira tondu kamwire ke ngwire na haha ngeithia aruti akwa wira St Joseph's muno ni andu aria nyandikite ri ona uria undutagira wira mundu uria muhuthu muno na ngorwo ni kuhura ndica kana ni guthambia ri ni mekaga cua mwana wake ni athoma ta riu ona uria wi kuu aria mahuragira ngugu onake ni ararikire university ni kuri cucu mukuru muno ndoragia cucu ngu mwandike anjikagire atia ngirwo ni muru mwandike na ngiona ni wauteithio muno tondu ni athondekagira kitchen garden kuguo mboga na karati ndikuo no ukona ati mwana wake ni arathie university kuguo ni ndirona ati sokoro no yuke no come up kana ona andu aria mena iwanda ri na ngeithie muthuri umwe witagwo mburu wiki wanda kinene muno na ni andikite andu aingi muno uri na muthuri gwitagwo Mr Kiratu itungi magiuka na social responsibility andu arĩa maramarutĩra wĩra rĩ makoya twana tũrĩ the best twaruti wa wĩra magatũthomithia ndangĩrenda gũthomera ndũmĩrĩri cigana ona iria ciũkĩte ndona Tabiros Tabiros arauga that lady seems to know the issues of Molo no wasiwasi wake nĩ atĩ rĩrĩ ũkoragwo Nairobi muno ni guara oiga uko tata ko deal na maudu ma moro we Nairobi kanada na nyita wega haya masi wa boi kuma Karen thegu nenda kuona baba jawara gwa nenda ke ni uni utongoria wa mutumi ucio muno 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 Joroge Trocadero mutumi ucio araria kuma ngoroini ngai amutoranirie tungimenya atia araria ma ate ngoria tungimenya atia ati uraria ma hakinya ni maundu mokuria maundu mothi wa nabira no harika ri na mbica icio no moro ni ndiganirie ni ndiganirie ni thia ku kai gina ni nyona go guo mundu gina ki arauga atia Alice Jagare gina da kuona Zakari gaithia mugani ucio muno ni arari uhoro ni hari makinya moete kiria ge kumaina tikia mugeni ya tare na kai hide ni rere mudoreto ane wajiro rajira moinoro ni sana radio maski alie rajira ngori uhoro wa giko na thoko ya moro tago kiria ari ku uhoro wa giko kiria kiri moro odu mana thoko we ugibate uhoro ucio ni gukwira kamau na ni ndamugeithia muno andu aria mahuthagira thoko ya moro ni ndimwendete kamau mbere ni riria ndari councillor ni ndatuikire chairperson finance
na rĩa ndarĩ chair person finance kwarĩ thĩna mũingĩ mũno tondũ kanjo ya moro yanengagwo 11 million per year na nĩcio ikũrĩha aruti a wĩra na nĩcio ikũrĩha ikũfund the project na nĩ twaikarire thĩ ũguo tũkĩcira na councillors tũkĩrana nĩ tũkũgũra itinga exhauster tondũ water table nĩ ũririkana moro ĩigũrũ mũno koguo ta rĩu kũiga cioro ciũkaga igũrũ na nĩ ndagire kũmbakwo nĩ amwe na aruti a wĩra tondũ gũtiarĩ mĩcara nĩ marakarire mũno nduka moragie kana no marĩe cuma no nĩ ndagũrire itinga na tũgĩthiĩ thiararaga borithi na ngwĩre Kamau na atumia a moro na athuri a moro thoko nĩ mũkũririkana hĩndĩ twagucagia kĩoro Wednesday no Tuesday gũkĩra ũko thoko Wednesday tũkagucia Friday gũkĩra ũko thoko Saturday koguo kwarĩ gũtheru mũno niĩ rĩu nĩ kengwĩre Kamau thoko ya moro nĩ thiĩte kuo maita maingĩ ona rĩmwe nĩ njĩkaga intervention na njokeri mũtumia wa gavana rĩmwe nĩ ndamwĩreke tũcere nĩgetha rĩrĩ tondũ atumia nĩo mahũthagĩra thoko rĩ wone mathĩna marĩa me thoko ũgakora thoko gĩko kĩihũrĩte kwĩna nĩ kĩraremwo nĩ kũgucio nĩ tuge garbage cioro nĩ theru nĩ marakĩirwo kĩoro kĩmwe gĩa kũrĩha nĩ kũrĩ kĩoro kĩngĩ mũtumia wa gavana nĩ andĩkire andũ erĩ ithamani nĩgetha mathambagĩrie community ĩyo ĩ thoko cioro no rĩ kũgucia gĩko rĩ takataka ĩrĩa maembe ya marigũ marĩa mateirwo kũu thoko rĩ nĩ ũndũ mũritũ mũno na rĩu Kamau ũngĩthiĩ uge rĩmwe ndĩrecirĩtie nĩ ngwetha itinga ndĩgagĩrĩria andũ aya no nĩ thiaga niĩ kũu Moro sub county ngakĩra mũndũ ũrĩa wĩ environment tũkĩtũteithie weherie gĩko gĩkĩ is a problem I'm very sorry for the market community wĩra wa mũmbunge nĩ ũrĩkũ rĩu wa mũmbunge rĩ wagũthiĩ gũthondeka mawatho na kũrora itũra rĩaku nĩ rĩrakũra na nyambe gũcokerie ngatho Michael Ndaiga nĩ tũranithia atumia gũkũ mbunge tondũ maoni tofauti mamu wanyu Kamau akuongithagia na nĩ araruga ngima na mũthee harĩa nĩ aretia cai na maũndũ macio mothe nĩ arakoordinate njokerie mũtumia nyendete mũno gwĩtwo Ngiru tondũ we nĩ ekũrĩcagine na intach na andũ arĩa mekũrĩa maciana nĩwe wokire na program ya comprehensive ya NHIF ũcio nĩ ũndũ wekire andũ no mage kuona ta wĩ bata mũno no ihinda rĩrĩ na andũ a moro na nĩ ndĩmũcokerie ngatho tondũ nĩ mũragata kandi mũno nĩ ũndũ ũratũteithia mũno na nĩkĩo ndĩrega no nyende ngorwo mbunge nĩgetha atĩ gũgĩthondekwo mawatho na nĩngethaga mbiru iria ingĩrehe cia gũteithia community itũ yes emotional on environment health yes nĩ mbiru tarĩ kuoguo ngenda kuona nĩ yoka na nĩ gũteithia andũ a moro gũcenjia moro ĩtuĩke kĩndũ kĩngĩ mbiru ĩrĩa ingĩũka nayo rĩ ya gũcenjia moro rĩ nĩ ingĩenda nyone atĩrĩrĩ moro rĩ no nĩ ndona nĩ ĩrathiĩ ũguo rĩ mbeca citũ one thing cia CDF tũtuĩke na imonitwo tondũ ti monitagwo imonitwo nyone mbeca citũ rĩ tũrekererio tũcihũthĩre wega no imonitwo nĩgetha mwanake ũrĩa wĩ moro ateithĩke nĩgetha ona atumia mangĩgĩa kairathi ndaingĩra ĩyo mbunge nginya atumia nĩ tũkarĩjĩsta andũ a kũigaga haha ngumbato ngumbato tũgũtũrwo harĩa ngumbato ona mangĩgĩa kairathi thengiũ mũno kĩa mũico wĩ wa kĩama kĩrĩkũ Jubilee nĩkĩ tondũ Jubilee kama nĩ ngũkwĩra Jubilee nĩ nyendete president witũ na nĩ njuge nĩ arĩ vĩva ya Ngai ya kwendeka na ndĩmacokerie ngatho na Ruto nĩ tondũ wa ũrĩa manyitanĩire tondũ for the first time moro twekire gĩthurano na kũkĩaga haro mĩaka ĩyo ĩtano tũikarĩte nĩ tũgĩaga kĩbakĩ na rĩu ona woka moro nĩ ũkuona ndwatigĩte kwĩ nyũmba cia ngoroba na ciĩkuo andũ nĩ marenda gwĩkũria andũ nĩ maratherema na nĩkĩo ndĩ Jubilee nĩgetha hote gũtwarana na mũtongoria witũ na nĩ ndĩramũhoera one gĩtĩ gĩkĩ na moro nĩ tuoete kura mũno twarĩ 51 2013 rĩu tuoete up to 65,000 votes na nĩ ngwĩra andũ aitũ tũkĩre nĩgetha tũgaikĩria Uhuru Kenyatta kura no ihoya rĩakwa kwĩ Jubilee nĩ atĩ ithurano gĩakorwo ci ciama na cia kĩhoto tondũ ciakorwo ci citarĩ ciama na cia kĩhoto twanjie kuona their signs andũ nĩ makaiguagwo na makĩenda hikũrĩra ciama ingĩ before the nominations thengiũ mũno we wa Jubilee nĩ wa Jubilee Jubilee yendaga atĩa na moro nĩ ũĩ ndiũ na nĩguo ndĩrenda kũmenya tondũ ndigagwo kaĩ tũriganagĩra na nĩgĩ tũheanaga kura iria nyingĩ yes tondũ Jubilee yagĩrĩirwo nĩ gũka ĩrorea mũtumia ũrĩa ũka ithuĩ ta rĩu nĩ kĩmere Kamau twaingatwo na andũ maingatwo tondũ naniĩ ndarĩ victim rĩ na mũciĩ wakwa nĩ wacinirwo warĩ kũndũ gwĩtagwo mũthĩnji rĩ
aduaria mathire aduaya ngi community ni marihiru ngiri magana mana na ngwisi ni kironi la IDPs meguku Jubilee mutikai utongoria wa Jubilee dukari ganiru ni community itu ni ture dado ito makompezetu zigisho ngiri magana mana mudu adia keethere uturo wake. Yes, na nikio denda Jubilee oke moro. One, dayo edere. Secondly, adu ito manyetere ro na odoge kama utego kuirete donire utokire wega nito ni IBC itukigayani wende we Moro Forest no kwa hinuwa imaga kuri wadi kuhitadia Moro Forest. Moro Forest hidi rumoro li utego kwa Imbacheki Forest wadi riate mututuna ni shosho wito my in-laws were there. Ugirono horoya wegi tale na inegene lele ya liku ule. Neke ge kagiria, lele ya kaunti kajia kugane kwe dia resources isi yao. Hivyo tu kagura mai, kumba Baringo County. Na yet, mutitu wale witu, nirano hadu hau, na matio hile, human resource. No natural resource, mete, neyo ya hile kwa ibateki. No adu, memo na wa Moro. Nirona, those are the challenges. And then Moro, nietari uwe, juge hali adilo na challenges. Moro ni digitali de town, koro ni wanaka morole ya ikalete na niye dekiriso inoze muona hado hao ni hagire na doito muka imagira ni ya mrona kwe public participation nigeza muka igwa maudumari ya maraji nigeza mara maudumari ya mara muhatiriri ya li muka menya gwesho na igwe hado totaa kirewega todo wadu ni male gire kwe yumeria mihake yegi dhodeko nigeza mwaliriri ya mihaka. Yes, thank you muno nikio kukore tia tere moroneko nigeza otaliri ya maudutamashio na thank you muno noto kuchari ya rege walimo wa kafe kana mama afya kori ya maudumatiga nete na nyede kugatele osho raiga jikaraga Nairobi ni adile mosie Nairobi jikaraga Moro dongekeru tawela digitali uleikara Moro. Yes, asante sana osho atakwa Florence walimo kana mama afya na waku mama na wa Moro niwe to manake toke mure kaitora lea Moro joroga wake dejini ya raigira na joroga meukoro wama age kogo ira agatha korona gathethi ya huko Nairobi etakwa Wagoi B Nganga nominated MCA theni wa Nairobi ni wameo korona joroga wagithiji magikungwira wiro ria akirutaga nobere yo Anita Buto ni egutinira na bendi yake na tukimumenya makiria twaya gucokera tafarire no thai nyanya nginya tha ikumi cia hwaini ni ndithiete ndio guku koinoro getakwa kamau akamethe rangi no uria mabesa